Hey, idemoni. teu. Kathe kana na yo idemoni. Ai maina kana kada bongo man. Asa. Niko kale kabere rugoro ko kugura mukozi wa inde Moni. Reburu ajiro to moni. Pem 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 pem. Ide moni o. Ide moni o. Niro ya gado ni methukaga. Yes. Ndio makana na ide moni. And all the time. Nikathite gwecibu. Wako wao. Kiraoni ne kiretu horo wa maundu ataratwara itura ke. Wega. Yes. You see more very. Ana modo wa bijeta watia. Uriku. Ara Joel wara for media. Yes. Ni akiruta wira uriku. Wira ucio wa bica. Yes. Kana mo kajo. There are quite a number of that do videography. Yes. Ndu ni ara yukite ruongo. Ora mundu athiaga, you know, you just want to take some time off. No be a salad mati da go take time off. But it is recommended. It is highly recommended. And via salad mauga ati nikuo mundu yathaga, which is not very true. Business is very demanding because you are the boss and the employee. Yes. Yes. You are everything. You are everything. If you don't rise up, things won't work. Yes. Wewe tu uko tu kitu hizo tie na investment huko. So microphone ino tiwe ogore? Ndiye tugurite. Eyo ndirehetwo ni kata. Acha. Mixer ndiguretwo ni tea master. So mwene guku ri no aturwo ni mutu ugutuke? Gutukira. True. Yes. Leo monire. Mwanake wake ni akiruta iro cio ni arokete gicagi. No anakiona gicagi for the next 2 or 3 weeks. Ni uka na equipment yake. Or some scenario. You know, sometimes in videography you require tracking shots. Yes. Na mundu riu na andu aria mohigiriire uhuri-ini wa bica ri. Yes. Ni akona bica ini mind akona gicagi murimo wa haituri. Yes. Igihura bica ndugamite haha mutarakwa-ini. Yes. View ni kari. And you see, photography and patience, they go together. So photography and weather and the climate and the time of the day. Ni maudu mareha quality different. Leo ni akoretwo ku mwanake wake akato fisho akathie ruini akoera mahua mashanukite akoera mahiga athi moto-ini wa njuki agatinda hau andu mararigwo whether he's okay but he's in his element. Rĩu monire ni ahura mbica tene cia kacha mzai rĩu moni. Yes. He had a Nikon camera. They were the first generation one. Iria cia tene. Iria cia chuma. Right, camera iria cia chuma. I remember them. Yes. Yeah, but kacha. Then it had a cover, yeah, very tough hide. Yes. I more about it. Akaraku Bokari. Isinging and doing a batoni. No akaraku Boka Kairori. Akanakotoya ine. Akanioko, your neaking dog. I don't know. I got him out of my. None of that, I can't no how. I can't come on it. You were on a theory, you were on a key. And we were on. Gaka na kori watu akubea batio hinya haha yirani ya bata yu ndio aya kwenda kwenda wewe tagacokie thi haya yino kuona ngui-ini cia thara riu wenda gathie mwena ri kahinya gaka na gatwara yes riu ni iguru yino ni gathie ikagabueria this is a drone yes kagaki mauro ni manene riu ni ithiwaya riu thogurato na hari unda karunga iguru riu ni ithiwaya goko ni gwakwa mabati mane magaca kama atiri ndiendiere ku mubariti ore tukuci na makara ni uragacia ke mabati tokokia kwa ng'ombe tatwara na riu nona riu ni ndanjia kuona uria twiragwo ni twairwo mugunda
Agĩa na birds view. Nĩ wahe mbica rĩu nĩ ekatia. Nĩ iga mbica. Ithe ndũrona mũhaka. Tathi harĩa mĩkũngũgũ-inĩ. Ithe ndũrona. Mbothure. Haha nĩ. Mũndũ akĩarũrũka na magũrũ no wĩcie nĩ harũngĩrĩru. No ũrorete wega kuma igũrũ nĩ ũrona. Tambatia rĩngĩ. Mĩkora ĩno nĩ kũndambũra. No hania ndaugire mũhaka worĩire. Yes. No. Yendi. Tathi na rũĩ. Rĩu Moni-rĩ. Inde Moni mũrũ aramwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ekũcoka Nairobi kidogo na ibatarĩa na ihenya. He ũhiki etirwo mũndũ atĩra. Erwo athiage kĩatia. Akaruta wĩra ũcio. Akoe. Akabe. Mũthee aramwĩra atĩrĩrĩ. Tũtũ nĩ ndona wĩna tũigana ona-rĩ. Nĩ ũkũndigĩra kamwe gũkũ. Njĩke macowe. Macowe si. Ndahota gũkorwo ndĩruta wĩra kũgũrũ gũkũ na kĩ? Nako. Yes. Rĩu Moni harĩa arathitĩrwo nĩ andũ itũra-rĩ. Kanyamũ nĩ drone iria cia goro. It has a very big range. Nĩ drone ĩroragwo clarity, range, ĩngĩambata nginya kũ, na ĩngĩthiĩ nginya kũ. Yes. Yatigĩirwo nĩ iria mĩkũikũ. Yes. Nĩ iria cia goro. Rĩu maraikara hau na waki-nĩ wake. Yes. Oka. Benjamin yoka. Uka Benjamin nguonie maundu. Ndwere hau na nĩge gũtua matũ kau. Iyo nĩ ndege. Kau gangĩkũhutia gũtũ. Wĩhĩte kũkorwo nĩ ciugo. Benjamin-rĩ. Hayo ndemio. Atĩrĩrĩ. Ndigũkira wĩrorere. Rĩu ũka haha eheria. Ũrambũkia nginya tũtege. Eheria maitho hau ũka rĩu haha. Ĩithiwaya. Nyenda kendekana ya haha tũrĩ. Ngĩgokie kena rũhuho rũingĩ. Aya kĩrĩguo njehera. Twat. Atĩrĩrĩ. Nĩ ũratũcorera mbica ũrĩa mũndũ ambataga na mwĩrĩ. Benjamin nake he is clouded. Benjamin actually is, they are always village lads who always talk about their transition. In the name of preparedness. Hallelujah Sayuni. Uguo nĩguo Erinje athire. Ndio. Rĩu thĩna ũrokĩra rĩrĩ. They got so excited. Marathiũrũrũkia mĩciĩ. Maranjia gũcũthia mĩciĩ. Maratirie tũhiga chanji-inĩ. Kamera inde Moni. Tarora kana karanje kuo. Ndũreke ndĩgatware hake. Ũkũmbũkio gatege. Kũmbũkia. Ekua ng'ombe. Ĩno arĩ ũcio. Na ndaramenya kauma kũ. Ngwĩra gũkũ tũkorwo na iguoya. Nĩ orĩra gwa shafu kaka. Tũtaihũirie iguoya gũkũ. Gũkũ twĩ iguoya. Rĩu ona tarĩ maconeki. Gatwara tware. Nĩ ũgũkĩeheria hau ndinona mbabu ĩyo ta ĩngite. Era hau. Na gũkĩrĩ mũndũ. Wĩra wabu cia open air. You see, nothing passes up. Tiga nyoni. Rĩu ũyũ wa mbabu nĩ ũratwarire kĩ? Ũratwarire ũhoro gwa Chifu. They might intrude into their privacy. Yes. Chifu nĩaugĩte rĩu footage ĩyo yethwo. Ĩbutwo. Tondũ kĩrĩ marĩ. Auge niĩ Chifu ndakona igũrũ. No gũcũnjũma. Moni maraikara hau na Benjamin. Benjamin amweterera kana nĩ kumirwo cukuru. Agakombokia thukuru. Kama thaa ici tũraria kilomita ta 8. Tũthiĩ mburoti. Nĩũkuona ndũng'ũ nake atuĩtikire ndinda kambĩ.
Yo ndongo. Iye ndona harire. Rwe enda ye magoro athuci. Mbeca kiria na ikamba. Ai ra hiki ikamba. Newe ocio. Tathie ngurumo gwakwa nyonekana kundu nguri magirwo. Nĩ marekirie. Mathiĩte mũno nona me mũconjo wa keri. Yes. Wonderful. Tathiĩ kwa wa mũhĩa tuone akinyĩtie kũ mwako. Aratũkiria naguo. Rĩu nĩmaretwo he watho wĩtagwo infringing on privacy. Nyamwetige kũmbũkio mĩciĩ-inĩ kwa andũ. Yes. Mayogia nĩ batara special permit. Kũmbũkia. Yes. Sipo nawe ũngĩona ũrĩa tũrona rĩ. Ndũngĩehera. Ndũngĩehera. Ũngĩra thirikari ĩkũgũrĩre kanyamũ gaka. Ndĩrambatanĩrie na mũkawaniĩ kuma rũĩ. Jibona nĩ nguga mũkwa ũyũ tũcokerio thutha. Ndio. Nguonie harĩa ndakwĩrire mũhaka worĩire. Tondũ nĩ ũkona nganja. Tũcokerio thutha wega. Tũwone na igũrũ. Nguonie harĩa ũguo twerirwo atĩ hena harĩ na mwĩkĩria munĩko wa tĩri. Hau nĩho ngingo. Thaa kenda na 48.